Ngatho cia mwanya mũno mwĩroko mwende gũthiĩ na mbere ikara mĩtambo-inĩ. We ũrathiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ, asante sana. Mũgatwĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩra nĩ harĩa nĩho rĩu hau nĩho tũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Amazon the Chosen, asante sana. Jeff Muna Jugush, mũndũ ũgwĩtwo Susan Macharia, Susan Njeri, Esther Thathi, mũndũ ũgwĩtwo Nancy Njoroge kũrĩa mwena wa Ruiru, Bishop Job Kagwe, asante sana. Ũgatwĩra ũrĩ mĩtambo-inĩ. Miriam Mahũa, mũndũ ũgwĩtwo Eva Muthoni wa Thuo, agatwĩra kwa mitamboni wa Nderi Gĩthimo, agatwĩra kũrĩa mwena wa Kĩhuti supermarket, kũrĩa mwena wa Mũkũrũa-inĩ, kũrĩa mwena wa Cagita, kũrĩa mwena wa Nyandarua County, mũndũ ũgwĩtwo Mwas wa Mũgĩ, Ngatia wa Magũrũ, asante sana. Wero Paul wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Rafael wa Moni gũthomete ndũmĩrĩri yaku. Mĩthamo wa Ndũng'ũ wĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, Minga Steve, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Thathi nĩ gũthomete ndũmĩrĩri yaku. John wa Gĩthomo, Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro wĩ kũrĩa mwena wa Bahati Kabati Keno, asante sana. Mũndũ kũrĩa mwena wa Ũthĩrũ, thengiũ mũno. Njogu wa trench coat hamwe na Jack David. Reke tũcokererie twĩna Pastor Shama na tũgĩcokagĩrĩria ĩ he andũ kwenda tũthiĩre kana nĩ kĩrumi producer yakwa ĩ thaa yake ĩrathiĩ ĩgacoka ĩgacoka thutha. Rĩu tiga thaa ya gatongoria no nĩ kũrĩ ya gatongoria na nĩ kũrĩ thaa ya guoko. Nake ya guoko ĩrathiĩ ĩgacoka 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 makinya thutha. Rĩu tuge, for example, ĩthate ĩgacoka 20. Hena kĩrumi handũ hau. Tũkwaria nake tũtarĩ mĩtambo-inĩ. Nĩũĩ maandĩko manjiganagia twambaugaga ndũkanatare kĩrimũ. To not, this is not in that connection. To kĩrimũ nĩ gĩa gũtua ũthũ. Wanyita tabarĩ ĩno ti andũ akĩgu, nĩ ya kũhĩgia andũ. Nĩ ma. Kĩrimũ kĩagĩrĩirwo kũhũrwo mbara. Haiya. Ĩĩ, rĩu ona rĩmwe ahunjia nĩ tũrutaga wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Mũrebi ndangĩũka kanitha-inĩ ũmũhoere ahonoke. Ĩĩ, nĩ ambe arĩũkwo na mũndũ mũkĩgu ambe abundithio, because Hosea maandĩko marauga andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Kwaga ũmenyo. Koguo rĩ, ũmenyo ũcio nĩguo tũrenda kũmahe thĩinĩ wa ndeto kiumbũro. Na rĩu ũrĩu ũyũ ĩ tondũ no njĩra ndĩ ũrĩa ũkũndeka ndakambe kũigĩrĩrwo moko ĩ wagĩrĩirwo kwamba kũrutwo atĩa? Tũtirutaga ũrĩu, mũndũ ũcio aheagwo time tondũ rĩu nĩ njohi anyuĩte. Na no with the time no ĩrĩehera. Nona rĩu koguo kwĩ maũndũ mangĩ wanona mũndũ agetua ta ũrĩa nake no nĩ kwaga ũmenyo kũhoera atĩrĩ deliverance ũrahoera mũndũ ũkĩmũikaragĩra nda. Rĩrĩa wamũikarĩra nda ndũĩ no arĩtahĩka na atige athũkia rĩera kũndũ kũu tondũ nĩ mwaikarĩra. Rĩu andũ mageciria mũndũ ũcio nĩ atuĩka delivered. Gũtahĩka ti gũtuĩka delivered, ona kũgwa thĩ ti gũtuĩka delivered. Nĩ tũrĩaria ndeto icio tondũ ĩno nĩ ndeto kiumbũro. Tondũ andũ aingĩ rĩ, no ũhonoke no ũkorwo wĩna kĩrumi, tondũ rĩngĩ ona wĩ rungu rwa pastor wĩ mũrume. Rĩu pastor ũrumaga ithe rĩ, pastor ũhũrĩte ithe rĩ, pastor ũtwarĩte ithe igoti-inĩ rĩ, maũndũ maya tũtiendaga kwaria. Na ũndũ ũrĩa wothe ũtahotanĩte ndũrĩ na mamũraka igũrũ rĩaguo. Anything you have not overcome, you have no authority over. Ndũngĩtemũka guo ũcoke ũthiĩ ũkahunjie we wĩ irima, ũrabatara ũteithio. Nwanyita ndũngĩũra kwa mũrũme guo ũcoke nĩ ũrenda gũthiĩ kũhu Kũhunjia. Ndũngĩkorwo we wĩ mwana ndũtĩĩte na ndwathĩkĩirie aciari aku na nĩ ũrenda kuga atĩ wĩ mũhonoku na ndũkwenda kwarĩrio. Nona ũngĩthoma Luka 2 rĩ, mũhari wa 51, andũ moe 52, no 51 ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jesu magĩtherera na aciari ake Nazarethi, na Jesu nĩ athĩkagĩra aciari ake, na Mariamu nĩ aigaga maũndũ macio ngoro-inĩ. Jesu arĩ mwana wa Ngai na nĩ athĩkagĩra aciari. Kawe wĩyũ nĩ maguta marĩkũ ũrauga wĩ namo na ũgacoka ũgatũiguithia ndũngĩrumĩka to wĩna maguta? Point not the anointed one. Waitĩrĩrio maguta rĩu wamenya kwaria abu kundu nĩguo wona wĩ mũitĩrĩrie maguta atĩ ona wĩ ndwendaga kwĩrwo nĩ ũgũthiĩ na kũrĩa wakĩte harĩa ũhetwo nĩ thoguo, ũgaka nyũmba orokorwo nĩ ya marebe. Nyĩmbo iria ũrahũra kũu nĩ nyĩmbo cia ndemano, nyĩmbo itararĩ, ũgathũkia rĩera na ũkadisturb aciari aku. Thimo 23 25 ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩni ikaraga ũkenetie aciari aku, reke maikarage makenete. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũramokeria toro ũkĩinaga nyĩmbo ciaku cia ũremi, hinya ihuha waigua ta ngũkũ ũregaregerie ikibamba sana wapi nduru mamu wanyu ũragie mbu nĩ kũkoragwo mbu ritima. Rĩu maũndũ mamwe ta maya matarĩ na itĩo kũnyita ũhoro Anake aitũ. Atĩ nĩ mbũthi, nĩ mbũthi, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrere. In fact, wagĩrĩirwo kwĩnyihia kũrĩ aciari aku. Tenga wa mra. Ĩĩ, maũndũ macio mothe rĩ, he o ũndũ nĩ wĩkuona order. Ti kuga maũndũ macio nĩ moru, no tiga kũmekĩra kũ kũrĩa kwanyu. Kũrĩa ũhaete ũigai. Ĩĩ, ũgacoka sometimes rĩngĩ tondũ nĩ ũrenda kũrehe kĩũndũ kĩho, nĩ ũramenya nĩ mwahĩtanĩtie na thoguo kana nyũkwa, ũrenda kũmuonia rĩu anga nĩ waruire, nĩ wohĩgire, ũgathondeka WhatsApp group, ũkagĩra acama na arĩa angĩ, tũthiĩ kwanyu, ũkagĩre kĩrathimo kĩu gĩthiĩte gwa kĩrathimo nĩ drama na no wone thĩna gũkĩra mbere. Yes, mũciari waku rĩ, akũrathimagĩra thiri-inĩ, hitho-inĩ, ti public atĩ oke atangathe public crusade-inĩ. Nĩ wagĩrĩirwo kũmenya harĩa wagĩrĩirwo kũgũtha nĩgetha mũciari waku akũrathi. Akũrathi. Ndaririkana gathuri kamwe kũrĩa Amerika karĩ kamakanika na nĩ gathondekaga meri. Kathuri kau karĩ expert. Rĩrĩa meri yaregire kũruruma, gagĩtwo gagĩũka na thuba na pick up ng'ima, gakĩmoria, "Ndĩraruruma?" Ĩ, gakĩoya kanyundo kahana magathĩ, gakĩgũthagũtha, kiuga, "Rurumia." Kĩrega. Gakĩoya kanyundo kangĩ rĩu kena ciongo igĩrĩ, gakĩgũthagũtha. Eh, ndĩarurumire. Gakĩoya kangĩ rĩu ningĩ kahana ta kena compass, gakĩgũthagũtha, ĩkĩruruma. Yaruruma, karũgamirie o hau, gakiuga, "O igũtha milioni ndora 2 milioni nĩ magũtha maigana?" "Matatũ." Matatũ. Makĩũria mũndũ o kũgũtha tu karũgamire, kiuga, "Mũtiragũtha kũgũtha, mũragũtha kũmenya harĩa hagũthagwo na mũgũthĩre." Mũtirarĩha kũgũtha. Acha. Mũrarĩha tondũ nĩ mwamenya harĩa hagũthagwo na mũgũthĩre. Na mũgũthĩre na kĩgũthi. Nyũndo icio ciothe itihanaine. Rĩu koguo ũtũũro ũyũ rĩ, nĩgetha ũgĩe kĩrathimo kwa mamu wanyu na baba wanyu rĩ, no nginya ũmenye. Ona rĩu niĩ ndĩ pastor, ndingĩkũruta atĩ ũũ nĩguo ũgũthiĩ gwĩka thoguo, mũgũrĩre thogithi kana kĩ. Kanua kega gakĩra kũhe no ũthĩnjĩre thoguo na wĩke maũndũ macio mothe andũ mareka managĩ, tondũ nĩ digital na wĩ nja ya ũhoro. Na nĩkĩo kuona Luka 11 mũhari wa 27, mũtumia ũmwe gatagatĩ ga kĩrĩndĩ akĩanĩrĩra akiuga ta mũgũrũki, arũgamire akĩanĩrĩra, nĩ Jesu erire, "Kũrathimwo rĩ nĩ nda ĩrĩa yagũciarire na nyondo iria wongire." Wanyita ũhoro ũcio? He kĩndũ onire Jesu enakĩo. Akĩona Jesu one mwana wa Ngai ena kwĩnyihia, ena ũngai, tondũ ona ĩrĩa ndũgĩrire Luka 2:52 rĩ, nake Jesu agĩkũra akĩendagwo nĩ andũ hamwe na hamwe na Hamwe na Ngai. Ngai. Hau andũ nĩ moĩ we nĩ ũrakũra ũkĩendagwo nĩ Ngai. Mũciari waku no arie wega igũrũ rĩaku, onokorwo nĩ kũrĩ aciari makoragwo na ũthegere. Nĩ thegere ĩgĩtua kũrĩa njũkĩ, amba gũthurĩria njũkĩ ĩhana tia gas, ikoya magũrũ igũrũ. Rĩu ũrona mũciari aratũra thĩnagia ciana kahũra, nduĩka nĩwonete ũũ. Na tũrĩ marĩria thoni. Waheana mũirĩtu kũrĩ agũrũ, ũcerage o hĩndĩ ũkĩrandũraga. Ndũracio ũtirandũragwo. Na ikaraga mweri kuo. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo kwanza ũroka na gĩ-t-shirt kĩandĩkĩtwo kaba kabogo, na kũu ũrathiĩ ti gwa kabogo, nĩ gwa kahũra. No wanda nĩkĩo mwarĩguo, nĩkuo mwarĩguo mahĩtania na mũrũme, nguo iria humbaga onacio no cia irumi, cegenge nĩ ng'ombe na gũkũ thutha utatu, nĩguo andũ matũraga na heo. Koguo arutĩtie harĩa mamu wao. Arutĩtie kori kaiyaga ta nyina ngima yumaga mũtu mũtu-inĩ. Ũngĩenda kũmenya mũkaguo ũrĩa agakorwo, rora matha-inĩ rũ ũrĩa hana. Okorwo nĩ nĩaikaragĩra mũthĩ nawe ndwĩ na mũnyaka, wanjie kwĩbanga buratha. Nĩ wanyita? Wanjie kwĩbanga maũndũ matanahĩtana. Nĩ rĩu by the way, tondũ ũraingĩra hau ha thoni, nĩ kũrĩ athoni angĩ. Nĩ kũrĩ athoni- Matarĩ thoni. Matarĩ thoni. Ũgakoraga mũndũ nĩ acera ũkahota gũcũgia mwana, agatigaga mũthuri kũrĩa mũciĩ, amũhagĩrĩra gĩtheri kĩrĩa. Na nĩ wathiĩ kũnene. Kĩoi. Ona nĩ wathiĩ kũnene. Erokaga single room, oragie mwanake ũrĩa ũgũrĩte mwarĩ, "Mũkanjiara rĩ?" Honestly, ciana By the nĩ way. gwethwo ciethagwo rĩ, no ũciarwo wĩ hau. Reke tũtigerie nyau rĩu rĩ, kĩrumi kĩa mũciari nĩ very powerful. Na ũndũ ũrĩa thoma kiugo thĩinĩ wa Thimo 30:17. Niĩ nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai, no ndirathoma handũ. Thimo 30:17 ĩrauga atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa ũnyũrũragia ithe na akaruma nyina, maitho make magakorwo nĩ nderi na agatuĩka rĩgu wa kanyũtũ. Ĩno nĩ thimo igũrũ mũno, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũkona nĩ ũkaneanwo mũndũrũme mũrakarĩre nĩ Jehova, arekagĩrĩrio andũ a nja mamwanange. Icio nĩcio nderi iria igũka ikũre mahuru, ikũre maitho maku. Kĩrĩa we wonire kĩrĩagwo nĩ ciana itarĩ ciaku, nĩcio ciana cia nderi ĩ mahuru matarĩ tha. Thimo 22:14 ĩkauga mũndũ ũrĩa mũrakarĩre nĩ Jehova arekagĩrĩria andũ anja makwanange. Aya. Koguo ũgatuĩria nĩ atĩa wĩkĩte. Get this, this could be the parting shot. Ĩno nĩ mbũri. Mwana wa mũirĩtu ũtaingĩranire na ithe nĩ ũthũire thoguo mũno. It doesn't matter kana thoguo nĩ ahũraga mamu wanyu, mwararaga nja. No rũthũro rũu ũthũire thoguo na ndũrĩ wamũrekera, rũgũtũma Ngai ndarĩ mũndũrũme agakwĩhokera ũtũũro-inĩ waku. Gũtiramakania nĩ atĩa wekirwo, no nginya ũgwe thĩ tondũ nĩ ũrabatara kĩrathimo kĩa baba. Mũirĩtu mwanake nake ũrĩa ũtaingĩranire na nyina, onokorwo nĩ wongire nyondo ciake, no mũtirĩ mwaingĩra na mũkarekanĩra, gũtirĩ mũtumia Ngai agakwĩhokera. Na nĩkĩo arũme mena icoka, mena ũgĩ, nĩ Mena ega, indo. mena indo, no gũtirĩ mũtumia. Every woman will become slippery like a fish. Ona professor nao mũtigaikarania nake. Ũrĩa wehutĩrĩria akaumaga. Yes. No ũkũrũ-inĩ waku ũgakua nĩ thĩna ũkĩũragia nĩ nja nyume, tondũ Ngai ndagakwĩhokera mũtumia o wothe oke ũtũũro-inĩ waku, because mũtumia oka kuongerera value ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Gũtirĩ mũndũrũme ũtongaga e ika. Na nĩkĩo ũngĩthinĩkania mũtumia ũrĩa Ngai akũheire, ũrĩa arauga thĩinĩ wa Thimo 22 18 1822 atĩ mũndũrũme ũrĩa wĩgĩrĩire mũka nĩ kĩndũ kĩega egĩrĩire mũtumia. Actually, ũrĩa wĩgĩrĩire mũtumia nĩ kĩndũ kĩega egĩrĩire na nĩ agĩte gwĩtĩkĩrĩka. Favor ĩyo yonekanaga nĩ tondũ rĩrĩ ndũnathirĩkania mũkaguo. Mũtumia akoragwo e incubator. Incubator nĩ ya multiplication. No ko ũtũũro-inĩ waku wĩna kĩrathimo kĩa mamu wanyu, tondũ kĩkĩ kĩroka gĩtuĩkĩte reflected kwĩ mũkaguo, wanjagĩrĩria gũtonga. Nĩ handũ higĩte Bibilia-inĩ atĩ gũtonga kwa mũndũrũme nĩ mũtumia? Ti handũ haugĩte ũguo, no rĩu ũngĩnyitithania maandĩko macio mothe nĩ maronania mũndũrũme kaingĩ akoragwo e njogoo, tondũ njogoo ĩngĩona rwĩgĩ igũrũ nĩ ĩhumbagĩra kĩ mwera, no mwera ũngĩona rwĩgĩ igũrũ ũhumbagĩra kĩ? Tũcui. Tũcui. Icio nĩ indo igĩrĩ itiganĩte ta thĩ na igũrũ. Mwera ũngĩũhe matumbĩ na wĩkĩre ona gĩkũgi kana wĩkĩre kĩhiga, mwera ũkomagĩrĩria wĩna mwĩhoko he kĩndũ gĩkaumĩra. Wanyita? No njogo ũngĩmĩhe nĩ kũraga yũragaga mo mothe. Koguo mũndũrũme aheagwo ũhoro ũcio wa production na ũhoro wa kũũmĩrĩria na gweterera nĩ mũtumia ũrĩa Ngai akũrehere ũtũũro-inĩ waku. Na nĩkĩo oka ũmenyage nĩ thahabu wanengerwo, ũmũmenyerere ta kĩũma kĩa ritho, wone ũtonga wa Ngai na maitho. Na atumia arĩa moraga, amini athuri arĩa moraga mũgũnda mũkũrũ nĩ ũrĩa ũmatho mũtu, mũthuri akora agathiĩ kũigwo nĩ gacungwa, tondũ arũme a thikũ ici nĩ mabici, mathiĩ kũigwo nĩ tũcungwa, ũgatiga mũtumia ũcio agĩthĩnĩka akĩrera ciana. Ruo rwa mũtumia ũcio, na nĩ mwanyitanĩte nake, na nĩ maandĩko marauga Marakai 2:15, Ngai nĩ athũire ndigano ya mũthuri na mũtumia, nendaga tũgaciara ciana cina ũngai. Rĩrĩa mũtumia ũcio aturia maru agĩthaitha Ngai, wanjagia gũthĩnĩra hau, wanjagĩrĩria, tondũ mwaki waingĩha ũtuinyaga nya wĩtunya nyama. Koguo gĩtua wĩ mũgĩ ũthiragĩra hau. Nĩ twanyitanĩra? Koguo rĩ, nĩ kũrĩ arũme aingĩ monete thĩna nĩ tondũ wa gwĩtua nĩ ũgĩ, wa gwĩtua nĩ acori, na ndendaga kũrio mũndũ. Arũme marũgaga ta mathai kahũra, ũrio kĩũrio kwanza nĩ mũka ũranjũria wĩtau. Mũtumia ena ũigĩrĩrĩki, nĩ responsible gũkũria, tondũ ndũrĩ rungu rwa mamu wanyu. Nĩwanyita? Na agĩkũria arakũria it's for your own good and your own safety. Na angĩ athuri aingĩ maigana gũcirithio, ndingĩcirithio niĩ nĩ mũndũ mũka. Ah, acio nĩ athuri akĩgu. Mũndũrũme ũrĩa mũũgĩ rĩ, na kiugo gĩkĩ ngũgĩkĩra in quote, tugaga in bracket, mũndũrũme ũrĩa ũgũ survive na ũgũtomora ũgũtobora ihinda rĩrĩ nĩ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gwathwo nĩ mũka. Aya. Tawona nguo ici ndĩhumbĩte rĩ, no ngarĩ niĩ ndĩhũrĩire? Aca. Ti niĩ ndĩcagũrĩire. Kũu nĩ gwathwo kana nĩ niĩ ndĩyathaga kĩrĩa ngũrĩa hwainĩ na kĩrĩa ndĩrarĩire hwaĩ rĩ, ti niĩ njagũraga, nĩ gũcagũrĩ. Nĩ gũcagũrĩrwo. Ũngĩrema na ũrehe ũrimũ, mũkagwo mũhĩngĩcane nake, mũrũe nake rĩ, ĩĩ, nĩ ũkuona thĩna to mũtumia angĩtua kwĩrĩhĩria, ona caitani nĩ aikaraga thĩ kwandĩka noti. Nayo nĩyo mbara nene athuri marabatara kũbundithio, matige ũrimũ ũcio menaguo atĩ nĩ ũgũthiĩ ũgathiĩ na iria ũkahagĩrĩra, wahagĩrĩrwo hau na nĩ mwaki wareherwo, wĩroragĩre ũguo rĩgĩitĩka, tondũ ũkoragwo wĩ mũruu na nĩwe ũkũgũra. Niĩ nĩ kũteng'ũra ndeng'ũraga ngakorererwo ngĩnyua, gũkamenyeka ndĩna mũtwe, mũthenya ũngĩ ndigatigĩrwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũrĩte ngoro wekĩra ikombe. Ĩni. Atĩ rĩu atĩ rĩu mũthuri nĩ aimba, nĩ etwo nĩ mũka kĩhĩ. That's not a word. Ũgathiĩ ũkĩraga andũ. Mũndũ ahingaga nyũmba ũgaikara ta mũtũngo wĩ mũnũre. Ũka make statement okorwo akonete ũtukũ nĩ wendia guoya. Ikara. No ti gũthiĩ ũgĩtangathaga andũ. Ĩkĩraga andũ. Bwana asifiwe sana kahũra. Mweterera mũkagwo tiga kuga mbu ĩrĩ nĩ gwĩtanĩra nĩ kwĩhĩtanĩra ũreĩtanĩra. Ĩĩ. Na rĩrĩa rĩngĩ mũkahĩtania no magoka kwĩrorera. Koguo kwa bairi kwĩrorera ndũrũgame ta mũndũrũme na wĩkirĩre ki na maũndũ mamwe mebange. Ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Amina. Kĩrumi gĩkĩ gĩa ciana tũtangĩkĩrĩkia ũmũthĩ. Nĩma. Ĩĩ. Atĩ atĩ mũtumia gwĩta kĩrĩa wĩconore wĩkare ta mũtungo Wĩ mũnũre. wĩ mũnũre Ĩĩ. wĩkare kuo thikũ ici Ĩĩ. ithatũ akiuma kuma akiuga ndĩ mũndũrũme ũcio nĩ mũndũrũme ndagacokerwo wa gwĩta ũguo rĩngĩ. Gũthĩnjaga ĩkũra ya moyo kũndũ andũ arega mathiaga. Yes. Ah, ndio. Thank you mũno Pastor Shama nĩ ũndũ wa gũtũterithĩria na gũtwarithia na njĩra ĩyo njega mũno. Ndacũthĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ ngona nao andĩki aitũ a mohoro mehandĩte cemba nĩgetha makorwo magĩtũmenyithia marĩa matire makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha magĩtwĩre ũrĩa bũrũri ũgĩikaire o hamwe na nja wa bũrũri. Koguo ngũkũhoya ũkorwo ũkiuga ũhoro tũgĩe gĩathĩ kiumia gĩũkĩte. Karibu sana. No tũhe namba yaku ya thimũ. Rĩu rĩ, namba yakwa mũndũ angĩenda, tondũ no ũkorwo wĩna maũndũ marahatĩkana macio ũrabatara kwarĩrio kwa mũria gũkĩũra kwa mũkiri kwarire Kwarire tene. tene, sure. Namba yakwa nĩ 0723 24 11 20, 0723 24 11 20. Thank you so much. Ndakena mũno. Thank you. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai. Wĩ mũrathime, brother. Ah, thank you. Wĩyũmie. Mũtũrĩre ndũrĩ na ũndũ ũngĩ no kwĩyũmia, na niĩ rĩu nĩ ngwambia gũkorwo ndĩna gabuku gakwa niĩ menye nĩ kĩrumi kĩrĩkũ kĩrathumbũra hau ha kĩrumi erorerie. Reke tũcũthĩrĩrie mũno, angĩkorwo he maũndũ matarathiĩ wega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ĩ, identify nĩ kĩrumi kĩrĩkũ kĩragũthumbũra. Nĩ ũigua nĩ kũrĩ irumi, nĩ cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Aigua mũtumia waku nderenda gũikara mũno, nderenda mũikaranie, ambe menye kana kũndũ kũu kwĩna kĩrumi. Wona mũndũ ũguo aroka ũguo ta mũndũ kĩgĩgĩ, ena gũkũ nja atinda agĩtheka, aingĩra nyũmba atinde akũrakarĩire, tuiriei hau. Angĩkorwo mathainũ nĩ aceraga mũno, tuiriei ho hau na mathainũ mũikare kwanyu, tondũ rĩu yes, hau nĩ tũkaerwo mũno nĩ Pastor Shama, nĩ Pastor Shama kiumia gĩũkĩte. Njĩtagwo mũriũ wa ngũi na kahũra, ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Hau no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ga tabarĩra ya ũgĩ na ũmenyo hwainĩ wa, sorry, ndamenya tabarĩra ya ũgĩ na ũmenyo, no ndĩra rĩu thaa ici ndĩ ũtukũ. O nĩ tabarĩra ya Ndeto Kiumbũro. Hau no tũkorwo tũgĩkĩra tabarĩra ya Ndeto Kiumbũro handũ-inĩ ha ki msanii oro hamwe na Anne wa Karanja. Tũkwendithĩria hwainĩ mwega na ũgĩe na ũtukũ mwega, na ũrote iroto cikũrehe kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Kũrota ũgĩteng'erio ĩ nĩ kĩrumi. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ, niĩ ndikũgĩa kana ndute ndute. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte. God bless you and God do you good. Thank you.